Aikari a Kĩrwara Gatanga makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata matiganĩte ma ũrigitani, no rĩu thabarĩ ciao nĩ ikinyĩte mũthia thutha wa thirikari ya kauntĩ ya Murang'a kũrĩkia waki wa thibitarĩ wa Kĩrwara Level 4. Tũteithĩtie mũno tondũ rĩu tũtigũcoka gũthiĩ Thĩka, nĩ tũranogaga mũno na gũkorwo nginya arwaru marwara nĩ tũrathĩnĩkaga mũno. Rĩmwe tũracũngagĩrĩrio gũthiĩ Thĩka na wona wathiĩ Thĩka ũkerwo nĩ ũthire Kiambu. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, Ngavana Kang'ata augĩte nĩ mongereire manathi na arigitani nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ watungatwo na njĩra ĩgwete. Tũngongerera mandagĩtarĩ arĩa makũhota gũtungata andũ gũkũ Kĩrwara. Nĩgetha andũ a Gatanga arĩa maratũraga mathiaga mwena wa Kiambu, magathiĩ mwena wa Nairobi, matigage gũthiĩ kũndũ kũraihu. Ongereire atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ. Ĩrĩa ĩrakoretwo ĩtakũhũthĩka rĩu thaa ici nĩ ĩranjirie kũhũthĩka. Arwaru 100 na mahote gũkorwo magĩkoma gũkũ. Oho nĩ magathĩkĩte mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria gũthũrima mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere mathibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia motungata marĩa maraheo mũingĩ. Kũmenya ndawa ina facility kana ciĩkuo kana itirĩ kuo. Kerĩ, arwaru matirĩkuaga kandi physical, marĩũkaga tu na ID. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.